Kamwana ka miaka kenda niko karatumurire gicanjama barabara-ini ya Mombasa Road thutha wako kuoneka ni maabitha borithi gagitwarithia ngaari ya ithe. Undu uyu ugicungiriria maabitha borithi kugeria kurugamia ngaari ino. Handu ha gwathikira ritana ria maabitha borithi, kamwana gaka karerikana kuumburithia ngaari na kuhe maabitha borithi ihinda iritu ria kuhitana nako kuria karakuite ithe na mwari wa nyina wa ukuru wa miaka mugwanja. An underage person, in this case, a pupil of a school in the river south sub-county, that he was seen driving a motor vehicle. Thutha wa gũteng'erania na ngari ĩno gwa kahinda, maabitha borithi marakinyĩranire nayo ĩrĩkĩtie gũkinya thukuru-inĩ ũrĩa ciana ici cierĩ ithomagĩra. Kũrĩa maramaikirie ngono na thutha-inĩ ciana ici igĩrĩ iracokio thukuru ithe wa ciana ici akĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya The River. He was taken to a The River police station, whereby he will be taken to court this very day to answer charges of traffic act. Wakati unapompea mtoto gari aliendeshe, unahatarisha maisha yake mwenyewe na maisha ya wengine barabarani. Nakuanga kuna control, wana I'm like this control. So if anything happens, I'm there to assist. Rugi rwa borithi mwena wa The River rutongoretio ni munene wa borithi sub-county ini no Mary Joki nirukomithetie giko gikirukiuga ni mahitia mwana utakinyitie miaka 18 na gutwarithia ngari. Parents should not allow their underage children to drive vehicles. It is against the law. The law requires that one get a license, and a license is issued to anyone of the age of 18 years and above. Akigeria gwitetera ithe wa mwana uyu Walter Musimi augite muri akoretwa gitwarithia ngari kwa ihinda rĩa miaka ĩrĩ. Undirio tana muthengia mahitia-inĩ rĩu agitanyo kũhingũrĩrwo thitango igoti-inĩ rĩa mavoko. Handu-inĩ ya Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Bataru wa Mwangi.